Ake Sami Moraya. I think no rwimbo ule. Makivi gone. Yes. Sami Moraya Gone. Waitiki gone. Drama igua rwimbo ine rumwe. All of them are with their maker. So no rwimbo rutiga. And rotiga go. Rwimbo rutiga rira. Yes. And it is good music. And nice music. Great man. I'm telling you. Yes. Yes, and oyo bururi ri bururi uyu ndungi boya kareke ngwire bururi uyu ndungi hurika bururi uyu guthia kuhana ta maundu marathie kuhana ta marathira hakaumira undu yes tari maundu marahorerete riu ningi kurokira cege oherero kuhana maundu ta maikara wega tukeciria tu horo ari Gigi na Martin wa Janet riu horo wa wothe uhurirwo down wathira ni cege America na cege America ndwathake na mundu ucio ile na ama kwa bobo cege ucio ati ama kwa bobo atike amona atiko America uzera America uzera no ama kwa bobo na tucho wa mwana arakiuga ati akoragwo America na mukomboreire kiria akomboreire mwana kiria roiro mundu nyoni yo ku social media ukite kauga atiriri no reke ngwire nguteithie kata ngwire ni wega andu metikire guikaraga thiini wa mahoya tondu akwirie ngikwira ati na no ngugucokerera o haha ungigathi uthiurukite ugo mabarabara-ini maitu ma Kenya ri ni ukoraga kundu gwikiritwo X na kindu gitagwo kiria rangi mutune what does that tell you ikwiraga ni irigo marked for demolition yes ni kuri family ikoragwo ihana ogu even in this life ni kuri andu maica mao makoma hana ogu na ni wega ona rira tuigwa maundu ta mato ringi na ringi tweciragia matire kuo can you imagine mundu ta ucio umwe tu okite agathogotha family mundu ucio ni marked for demolition mundu ucio atakire thithi ona tondu mukiugaga ucio ndari thithi twana keigua tugakeigua ati katari mabaniririe na muiretu uria mukuru akirekia no munini my sisters ogua twanaigua no tutire tuigua mundu rabania na nyina akarikiria na mwana na gacoco kaja kare atuitwo mundu ucio kire mundu mwaganu piu thiini wathi piu na mundu wina problem no he's sick ucio ni mundu murwaru that's a sick man he's a sick man in fact in your right mind ucio ni mundu wa muthemba uriku by the way ndui ni ona ndire ndaigua uguo nie horo ucio ni horo undangite muno muthi naira ni ndeto ndangite piu ngakira ngeuria ati kakwe andu makoragwo yani they are like animals ni tondu ruo ru ni runene muno na no ndeto ici ti ati ni kuheanwo ni mundu ungite wana hau agukinyaniria no arume ni mekwenda please we thima ma ono kuri maundu mangi mundu ona even the energy ya gwika maundu mamweri ucio otoreire bari imwe muci umwe akauga othe etereire ruga agacucu nako kagi aratambana nao kumatambana nao ucio by the ucio ena mundu ina mental ndaramaiguira ucio mundu ena thina mental tondu riu ukiuria atiriri ukiume kwi enyina mwana na gacucu we gacucu ire ora ngaria hinya ya mutumia ucio na mundu akijura gukuru gatindagia ukimunegenia nyuire ya tondu ariri basi akiri maundu mau utuma ukorwo wi odi ukorwo wi odi ugikirwo mai na ndagitari ikaiga matirona tora manyuora kwagiriire na gutirona warogere kororo murimu ndroneka no thakame yaku ndiraingiria mai so that is very serious very serious in fact very serious mundu ucio ni mundu waguo gwethwo sincerely speaking etho nigetha arorwo mental status yake hana atia arorwo mental status yake hana atia no akorwo ena thina mental tondu gikuyu-ini gutiri kwaiguika uguo aca gutiri kwaiguika uguo ucio ni mundu muru ona tondu mukiugaga andu guku matinde makinjorota wene atia wikite atiriri muru tiga muru kau ni gathukire kimuka ku kani
tari muraika. Yes. Bataire kuya goko mwako keigo. End of year party. Yes. Gekero. Ati ore yogo waku. Sega ari gukorwo ndagakorwo na mutingo Yes. Umira gotuku. Na hia. Hwaini. Yes. Tondu cio ni devil incarnate. It's a very serious story, by the way. Yes. Very serious. Na heka rwimbo ndirikanire kaina wagana gaithuku gaite kaigaga ati I'm my own grandfather. No kaua na rugano titaru. Asa. Rugano rukorwo rwi tofauti muno. Tondu kande yugaga atiriri. Yathire ikiona kairitu. Nwanyita. O toria tari muthoni haha. Wone muthoni. Gitiguo. Mwendere na muthoni uhikia muthoni hindi o hikire. Nake baba wanyu ri. One nyina wa muthoni. Gitiguo. Yes. One ni gukuona muria riri. Ti kuru. Nwanyita. Yes. Ahikia nyina. Ahikia nyina. Riu na githe ndugukiona. That is in order. Ndagithe ndugukiona. Hatakire na mbara. That is in order. No, it is not. It is It is not or not, but that's a lesser evil. That's a lesser evil. Akamana matina hikaleria muthenya ucio ri. Macemania nako matiji maikaleria nako. Ate ne toragia. Ne toragia na ithe ndiguo na ukiro mutikahikania muci umwe. Yes. No rite imagine mwena thogu na inyu muhikanitie muci umwe, mwena thogu. Mukago ni mwale wa mamu wanyu. Riu ri. Muthuri ucio acokire akigia kara na mutumia ucio. Ale gwetaga atia bro. Ke bro. Athiriri. Ndui bwana. Get bro. Ke bro. Very complicated. Yes. Very complicated. Yes. No riu ndeto ici turaigua ici ni on another level. Yes. Ya mundu hakiri uthukite tombo. Hakiri ciake na agatuika ati we he is projected they know the same family imwe tondu na gutiri kuiguika uguo ndi handu njirigite kuigua rugano rwa muthemba ucio kata aca rwa muthemba ucio ndi ndaigua hiyo sijaisikia. Yes. Sijawaisikia. Riu ucio ni athuka muno ni kwenda ethwo hari ari aikari othe ni athuri. Yes. Ahonjo wega api urio thina waku ni uriku. Where is the problem? Yes. Thina waku ni uriku na family iyo. Thina waku ni ki tondu hena you have a problem with that family. No, there is a lot of pain. Wabe menya atiriri umenye uyu namba imwe ri atunyirwo ni namba igiri na namba imwe kaiga namba igiri ni okiria kinuma muno ni undu wa horo riku ucio ati ni ahota kundunya akimuruma muno riu namba igiri nake ri ni acokete kwi namba imwe kuhoya muhera. Yes. Arahoya muhera niki ni tondu nake ni mutunya ni tondu nake namba ithatu ri niwe wiyoni otira itatheko tondu tithi tugithondekete horo cio no era problem ndungihotorera andu amwe nyumba imwe asa na ti ati ni guthira andu mathirite guku kumehotorera ucio ni market for demolition. Yes. Riu horo riu tondu ni mumboku ri riu ni eterere riu itwa. Yes. Mundu ndaiguite erite uri ongi ati agakwinie ta ruhuhu ngiriguo irumi cia muthemba ucio ciumaga ku nwi ni ru aruini ru aruinyitiririo muthi no redeem by the way hau atire redemption atire ndeburi iriku yako hata meruru nguria wa kirere yako hata meruru kana ya kurunga nyondo ndeburi iriku nguria wa kirere neti angika ucio ni tondu uyo na tie mwe ucio ni beyond ucio ni back for demolition beyond redemption ucio ucio kwiciona araika uria wari waigeirwo weri ai ndia cokiria athira kira wira kore kathirira kuu hei mundu ungi aikiria moko na ngiuga heo mundu ungi ndungiheo mundu ta ucio muraika ati urorage aca ithu tira goko araika maturoraga na makinyagia riboti kwi Ngai. Yes. We wona wi muraika no etikire guikarania na cege aca ati urarora cege aca ndi ati amwe gongikinyia he Ngai
no rimwiraga ona ni araumire kwa namba imwe kwa namba igiri ri ona ni aramwirire arume nyina kwĩ namba igiri ugicokia ni gucokia riboti ni aratiganire na namba igiri riu namba ithatu ndungihota gucokagia riboti cia muthemba ucio tinetereire namba ithatu eke ati athie kwĩ namba inya Chege. Agikare uria kwenda ora mundu aindite cege waigua uru ni urage tukiuge ucio ndake uraga ucio mburi mbura akiugaga uguo ucio mburi ciake ri cingiurio tondu ndirona no turanire athuri othe ona mwamukiri no thina ni mwamukiri we na wero amukire mburi cia ngoima ciake mwamukire ngoima icio akirere ri bena munaga tho gwitwo kigoci wa waimbiri ri haya nä tå kiuga nä twenda gå theria å horo å cio gå thaå ra ikiambä rä rio kå ona aikaria ndundu nä getha aikari wera å korwo ndundu nä teo gå tirä wetereire kå rä a ngoima ya må ndå ta å cio andå rä athaki nä kå rä andå atä rä rä tanjä ra atä rä rä. Let me ask you a simple question. Beyond repair. If it happens that you went to hell. Yes. And you find Chege there. Yes. Do you know where you are? Nä må rä u manie wagire gwä ka take rä kä gå ga nä kuonerwo ndonerwo njäkä te niä na å gacoka å kona må kä hä a rä må kä hä a weretwo nä caitani akamwigä rä ra guoko guo alindrorio nini kuleta pata wewe wera ukaigua wewe weka huyo mali kuna moto huyo alitusiana tu weka kwa moto saidi kona makijitaro wera caitani they are buddies makiagana rivera Chege Chege is a criminal. Yes. That's a criminal. Ruo rũu nĩ rũnene mũno especially rĩu kwĩ nyina ruo rũu nĩ rũnene ruo rũu nĩ rũnene reke ngwĩre Ngai nĩ ekũmaiguĩra tha na mũno mũno aiguĩre mũndũ ũgwĩtwo wa Kambera tha amũhe thayũ amũhe kĩndũ gĩtagwo thayũ because she needs it. Yes. She needs it so much. No kwĩ maũndũ gwĩciria wona mũndũ gũkũ ta ataraigua mutwe wega ri ugatigana nake ugatiga ndukamutuite tiga kuhanyuka kumujaji ndukimenya uria kurathie na mbere no Chege ri ona ngionwo ukite men's conference ri aigua kurugamio na ijesi yes ndagetikirio kuingira gate ndagigwiriria gate iyo ona no nyende kumuona Chege ucio no ti tukuhariririe haraihu nyoni anyu wake no mogorire acha dire nyoni anyu wake agikwanjira brand ni nyuago acha it has to be something special